Yes, geithika muno murori witu okuria guothe uratwirorera ori na ni thengio muno ni uguoka kwirorera thiini wa channel-ini na ngwiraga ni utukenagia muno ni uguoka kwirorera haha na tiga niwe tutingikoragwo tukirehe show ino kwa kahinda kangi na kangi na ni njui ni mumisite show ino muno tondu tiirigaine nikatwiriga gwika show ta nduku ithatu guinya thiru niguo tiregete haha na nginya hena andu mahurire thimu muno makinjira ni tumisite muno kijana msafi kamukamureheri riu ni we oywe haha nigetha akorwo akimu thaurania ndeto uria wothe kuri tondu kuna kuma ciana cikirekererio ira ciakinyithitwo migwate tutikire twagikorwo tukionena tutikire twagikorwo tukiariria ndeto iyo na nikio muthenya wa umuthi tukiri ha nigetha tukorwo tukiariria ndeto iyo na ingi nyingi iria ikoretwo ikiyumiria gatagati ka wiki tukwira show ino ni ya guka guguthathaurira maundu maria makoretwo makiario ringi na ithungu nyingi tugoka tugakwira makuria wahingicwo tondu andu ni meyumiritie muno akwaria maheni nigetha muheci agoka twira ni ari kumararia maheni tugoka tukaria uhoro wigi tukunia tukaria uhoro wa kunda ngutume tukaria uhoro wa acio ngemetagwo atia data cia bururi tugoka tukaciaririria uhoro wacio kwanja hena mubunge uraririe uru muno TV ni fulani no nake tugoka tukiariria ndeto icio tondu tithari mbere twanakorwo tukiaria ndeto ciake no tugoka tukiaria nginya ndeto ciake muthenya wa umuthi ndimumenyithite Karanja wa Gatwa ni handu-ini ha Chuma Moto TV na tukiri TV nyingi twina mundu kigene ta Castro Media twina mundu kikaine ta Gikuyu Update TV twina mundu kikaine ta Kikuyu Star TV twina Victoria Waitito twina mundu kikaine ta Nyarari Amra kuma gwa Gifo Flavor Media twina mundu kikaine ta Kishu Amazon kuma gwa Kishu Amazon TV twina mundu ungi kwikaine ta Victoria Waitito niguo mwetete na tukiri andu acio uyu ndinamuririkana Mombis TV na Giikaro na Wambui umuthi ena birthday koguo happy birthday Giikaro na Wambui yes nitugo ayena andu matamwiri tugwikira gabisa gake hau ukamukiona mundu uretagwo Giikaro na Wambui no na andu acio othe haria hothe urerora video ino no nguhe na gitio subscribe tondu subscribe gutirihagio na wa subscribe hau ni uko tunyitiriire na njira nene muno na ndirona ta nguthii na mbere DPP no ndirenda kunyita ugeni nigetha nawe ukinyita mugeni muheshimiwa nigetha nake agitwire atwe kuma twirigaine ri agikoretwo hana atia tondu ni turakimenya twagite kwirigana ni undu wa mibango ikoretwo ho na andu makoretwo me busy muno nigetha nake ndego agitutariria maundu macio mothe yes koguo mwirorero na ndi munyiti ogeni na ndimwire ni mwikaga wega muno ni gutu support kwirorera guku guo guothe haria hothe urakirorera ukiri na ngwiraga ungienda wega haria urakirorera andu subscribe hau na by the way mweshimiwa he mundu araugire ngina ni maguform out of this show maraugire ni maguform itungati show kana itungati show kana niki maju yes na iga no gumitongoria arauga ni akumitongoria na ni murumiriri witu muno hindu ingi ni ngari kana ritwa riu na ni ngari ngina haha uguo no tutagute mahinda ri maundu ni maingi na nikio tukiri na mweshimiwa haha uguo ngurikanie mweshimiwa ni ohegereire maundu-ini maundu megie uteti maundu megie ukuria wa bururi mweshimiwa ye wira wake ukoragwo kurora bururi uri ugiikarite na kwira nduma na ketu agioka agaikorwo agitunengera knowledge yo niguo we wi hau ndukana gikorwo ukihingicwo ona kahinda ona kamwe thikari eka wega tukuga ni eka wega yeka uru tukaria na tugakwaria tigo tuashira karibu sana mweshimiwa thank you very much yes DPP mwena Chuma Moto ndimucokeria ngatho ni tondu wa kunyita ringi thiini wa show ino itu ya baratha muthenya wa umuthi njuge ndina thayo ndina uru kuma kwirigana nie na family yakwa twi sawa ngai ni agituiguithiire tha njoke oho ngeithie mwiroreri tondu maita maingi ni turakiuga hatari mwiroreri gutire show ya baratha koguo mwiroreri mweno atuthikiriria atuhe mawoni make no tumaga show ikigie sama na tukamenya turi aingi koguo ndigitambura aria makire thiini wa bururi wa Kenya kuma kaunti ciothe cia bururi wa Gema no na kaunti iria cikire diaspora thiini wa bururi kuria andu aitu magaikaraga na andu aria makire nja wa bururi kuria bururi wa Germany kuria US kuria Canada kuria Brazil mabururi mothe manja kuria andu aitu matuthikiria mari tondu nitwana tukire na andu aingi makire nja maratwirorera na noho no wakigweta wakiuga hena mundu raigire ni agukiambia forum ya itungati kuria diaspora and nitukumu support muno na tukenerere uhoro ucio because that is the way to go bururi ni witu na tungiurekereria gutire na andu angi tweteire makaima iguru mauthondeke ngai ni atuheire guo na agituiga kuo niguo tuthondekage so in as much as turakiuga andu makioe na ki no part ira nene ngai atigeire mundu na nikio atumba ndendia tuthie twaikaraga nake atuigire guku niguo tuthondeke guku turi so it is our responsibility niguo ni tugukeneria tukuigwa kwina andu nao marakenyita itemi yes thengio muno na
noguo niguo gukihana mwiroreri na hau agweta haria matwirorera menja wa bururi no ngiambe ngita no ndambure andu ta mundu ikene ta Jerry Kirema ucio ko ni kuria Kirinyaga na wako kuria mwena wa Germany ucio video ciothe no nginya comment mundu ikene ta Joyce Anthony mundu ikene ta Isaac Kahura David Kahura ucio ko Marsabit na David Kahura Isaac Kahura dika no koragwo ni something dika na USA na andu ingi muno ndingihota kuririkana othe kwina ta Mama Mboga ko kuria mwena wa America Mwani Davis na andu ingi muno mako magitwirorera na Auntie Jane Comfort Mwangi mundu ngihura gwikura Colorado na hende ahurire ya kunyita thimu dika ni kana kirakari na hari by then ni hari riri hena gitungati kingigitagwo Joyce Mwangi hari itamenya ka Joyce Mwangi ri kana Joyce Anthony I think Joyce Mwangi na gwiciri ni andu eri tofauti uko gwiciri ni andu eri tofauti nyonete comment teyo na gwiciri ni andu eri tofauti Joyce Mwangi hena Salome ongi bado ndaga comment na tumwire ni ngatho muno na riria wa comment hau uguo wa comment waiga watching from where wa kenio ni cio ni tukenaga muno na tuigua tu encourage tukamenya tukire na ghost viewers ni andu mehodir na ni andu mendete kuigua kwaria mana ni andu mendete undu uria tureka na ithuĩ tugaga ni tuguthi na mbere na kwira thirikari ma tukamirunga na tugite mundu ndakorio kwaria tondu gutire hindi thirikari ingikorwo ati irenda gwoka ati na ndirenda kurungwo haria yagonyoka no nginya tukamirunga na ithuĩ gutikomona ati tukorwo ti thirikari ithuĩ tutiuka ha kuhura thirikari na tutingihura thirikari no haria yako ndiratwara muingi wega tondu ithuĩ tugaga turoka gutetera Wanjiku ithuĩ tukorwo mwena wa Wanjiku na no nginya twarie tondu kwaria ni gutumaga maundu maingi muno mekike na niwona kuma riria twaririe muheshimiwa na ona icia tukwambiriria nayo na tukiuga no nginya makorwo makirekereria ciana na muthenya wa Monday ni makoruo makirekia cia makirekereria andu gundu gutiganite na njigua mamarekagia na makamahe fare ya kuinuka wena mareke nake warekirio na kuria Rwanda ungiakirekio na Machakos kuma hindi yo ni kimekete ati riu mheshimiwa ndio yewo ni waku ni uriku kana ni twagirwo ni guthi na mbere na gu question thirikari no tumorie marariku ahoro wigi abduction yes andu ni magirwo ku relax riu kana ni campaign yagirwo gukorwo igithie na mbere nginagia thaa ici andu matibatie ku reaction hanini tondu na wa mbere kire kiratumire andu acio marekererio ri ciana icio irarekererio ni tondu wa inegene riria akenya mahura kwa jumla ni muronire akenya kuma kona itiganite ithuothe tukinyitana tukiaria na mwari omwe na pressure ni iratumire andu amone ciana ici tungia kuirekereria bururi wahota gugithuka tondu mukurikana nginya kwa kina maandamano maria mari kuo last week na kwina mangi marakiharirio muthenya wa iyo makiri kuona ni ndoni atumia maigana ona so I think pressure in general ni iratumire mikore ino yone andu aya twameka ngero bururi ni gwakana uguo twambe tucokerie akenya ngatho ni tondu wa gwitikira kuonania solidarity na kau niko gacera karia tukugera tondu bururi ni witu na akenya ni ithu tukienda hinya na wathani kuringana na gatiba na mikore ya twathurire ingiremwo ni kurangira watho ri ithu akenya ni ithu ene watho ucio so twina hinya na wathani wa kuoya na turege naguo na tuge no nginya ukirumirirwo joke juge bado uhoro ti muriku tondu andu ane maregire tio maranyitete ciana icio migwate na tondu ciana icio ni irakirekereirio ri riu ni tukwenda kuona DCI na Inspector General manyitanire mateithĩrĩrio ni ciana ici gwika uchunguzi na mikorera iramanyitite ri maturehere tondu riu marakiuga riu hindi ya gutaramenya ka kuna ciana iriri no makiuga wira urakire murito wa gwika atia wa gukimetha riu tondu ciana ni ciamira cikiri ho ri riu ni makihuthire ciana riu ciana ici ni ikumateithĩrĩria wega muno na information ira magikome nayo iteko intimidate ni itekwenderio guoya maheane uhoro wothe tukwenda tunyitirwo andu aria manyite ciana icio migwate tumone makitwarwo igoti-ini na mathie moho na maona uguo ni wira muritu muno ri bado still no mathi manyite andu acio manyite ciana ici migwate maturehere ithuĩ raia tukimahure gibiriti tondu aikorwo muici wa thimu na muici wa nduthi nyonaga gicinwo na beturu wi no muici wa ciana citu atangihurwo gibiriti mundu kigene ta Kimani Ichung'wa araiga ati cia andu aya ni kuhe aigire ati amehingirite kundu bed sitter na girlfriend ciao Airbnb Kimani Ichung'wa ni kirimu na arario ta mundu mukigu na ni uru muno gukona mutongoria wina kanua gatari bureki na ni uru muno mutongoria kuharwo na kanua na ariko ni ekiraga bureki tondu maundu maria aririe megie ciana icio ri na muthenya wa rugaruga kuria ri ucio ni mundu uraharwo na kanua na hatire handu atangiharirwo uguo na ndabati gutinda nake tindanirwo nake
nä kä rimå kä a ngai moka må thenya å mwe nä akohä ga no kwa ihinda rä rä nä we må ndå å rä a wonanä tie må kä gu må no thä inä wa Kenya må mbunge kä mano icångwa na njå rie atä rä rä harä na mwä hoko wa justice gå kä oneka tondå tå ngä rora to må thä inspector general na nene a DCI nä mauma summoned gå thiä igoti-inä gå tarä no matinathiä na rä nä rita rä ake inspector general kwaga gwä kinyia hihi he kä hoto gä othe gä gå korwo gä kä oneka igoti nä rä a mahe tarä kä ä ngä ya mweri 27 na rä u nä maingaingä ha tondå gwetwo må nene wa borithi na gwetwo må nene wa DCI othe magekinya igoti-inä na anake arĩa marakĩnyitwo mĩgwate nao nĩ makĩneo kamweke at least magĩthiĩ kũrĩa kwa DCI mostly nĩguo makĩgerie gũkĩandĩka statement njega nĩguo aya mage cigwatio rĩu cia gũkaga gũgakinya kĩ igoti-inĩ rĩu nĩkuo ndĩiga atĩrĩrĩ Akenya thaa ici nĩ hĩndĩ rĩu mekũhota kũmenya ma akorwo aya tio maranyita ciana mĩgwate rĩ nĩ tũkũmona magĩthiĩ igoti-inĩ ũguo igoti rĩa matha nĩ tũkũmona magĩka uchunguzi na matũrehere mĩkora wona marega gũthiĩ igoti-inĩ na marega gwĩka uchunguzi mũtigatinde mũgĩetha nĩ a maranyita ciana mĩgwate nĩ thirikari ĩrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa borithi ĩrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa DCI na kĩrathimo gĩa president we mwene it is as simple as that na tũtiretigĩra tũkiuga ũguo ndĩrona ta twagĩrĩirwo gũ congratulate president tondũ president nĩ augire nĩ makũrekererio na nĩ twakĩona nĩ makĩrekererio tũtingĩmũ congratulate tondũ it is not a favor Akenya kũrangĩrwo hamwe na indo ciao nĩ watho thĩinĩ wa gatiba na nĩkĩo tũneaga president ũrĩa wĩkuo wĩhĩtithĩtio na kana rũhiũ rwa bũrũri nĩkĩo tũmũneaga mbia citũ cia magoti nĩguo ona angĩremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe akũrangĩre we na indo ciaku it is your fundamental right it is not a favor ona kana president ũrĩa wĩkuo nĩ gĩtumumu kana nĩ kĩonje kana nĩ wanakũ for as long as bũrũri wĩna president nĩ right ya Akenya makorwo makĩrangĩrwo nĩguo watho ugaga so it is not a favor we have nothing to congratulate William Ruto for hatirĩ favor ona mwekĩte actually in fact ona tũbatiĩ kũmũ-question mũno na kũmũrũithia mũno na nĩkĩo tũraiga nginya matwarwo igoti-inĩ magathitangwo nĩ tondũ wa kwaga gũtũrehera nĩ amĩkora ndikana wanyita so hau ati ũhoro wa kũmũhũrĩra makobi ĩhĩ na nake acio nĩmagĩrĩirwo gũcompensatwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa trauma na andũ acio marorĩte mabatiĩ macompensatwo nĩ thirikari thirikari ya Kenya nĩ ĩbatiĩ ĩrĩhe ciana icio na ĩrĩhe nginya family ciao wiki igĩrĩ mũciari ategũkoma nĩ tondũ ndamenya kũrĩa mwana wake arĩ kau ti kaũndũ kanini ndikana wanyita ona niĩ nĩ njũĩ aciari acio nĩcio matirahota nginya kũroka wĩra ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kũroka wĩra ũtire tarĩo maũndũ tarĩo nomo na ndũramenya mwana waku nĩ hiti cia mũrĩire kana enakũ ndikana wanyita so hena kĩhoto o gĩothe mũndũ ũgwĩtwo Chuma thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩke maũndũ macio ĩtũrehere nĩ maranyita ciana icio mĩgwate ĩcoke compensate ciana icio na metĩkĩre gũtake blame ũguo president augire nĩ megũkomesha abduction etĩkĩre gũtake all the blame na kumanagia na rĩu haha gũthiĩ na mbere gũtikagĩe mũndũ ũngĩ ona ũkwaga kana ũkũnyitwo mĩgwate ũrĩ hau haciari kwaga toro rĩ mũmbunge wa kũrĩa Mũrang'a mũthuri wa mũtumia wa Eric wa mũmbunge wa Mathĩra ũgwĩtwo Betty Maina rĩ araugire we ũguo ũraiga atĩ aciari matũire maragaga toro we araugire aciari gũtirĩ hĩndĩ mangĩaga toro nĩ ũndũ wa anake ta acio manake mararuma na social media ũcio tũtigũtira ũcio ĩyo nĩ thata gũtirĩ mũtumia ũthiĩte maternity agathĩnjwo akaigua ruo rwa mwana ũngĩaria mĩario ta ĩyo ũcio nĩ thata na okaga nĩ arĩ ciana no anga cia adapt ũcio ndigwĩciria nĩ arĩa ciara gũtirĩ mũtumia ũciarĩte ũngĩaria ũguo so I can tell you ũcio nĩ thata ũcio ti mũtumia ũciarĩte na ĩko ena twana natuo gwake tu nĩ twa adapt kana akaiya kana akagũra ndagĩkorwo aciarĩte gũtirĩ mũtumia ũciarĩte ũngĩaria mĩario ta ĩyo mwana nĩ aturaga mũndũ na ningĩ ona tũrĩ oho tũkĩhero ũhoro wĩgiĩ abduction he mĩrĩ ĩrakorirwo ĩgĩkĩoneka mwena umwe wakorirwo kũrĩa General Kago na ũngĩ anga na gũkũ mwena wa Kiambu Limuru no riboti ya borithi kũringana na ũngĩ mwĩki no riboti ya borithi kũringana na ũrĩa maratarĩria gĩtũmi kĩa makuĩrĩ nĩyo ĩkĩrĩ na questions tondũ rĩu ũmwe ũyũ wa etagwo Mwĩti ũrakĩrĩkana atĩ nĩ accident ya nduthi nake ũrĩa ũngĩ wa mwena wa Kiambu gwatuĩka atĩ nĩ mob justice ahũrirwo nĩ mob justice nake ũyũ ũngĩ wa Mwĩki nĩ kũ-drown bara rĩu no ũhoro wĩna kĩriga no rĩu kĩrĩa rĩu gĩtũmĩte twage gũ-complain nĩ ũndũ wa mĩrĩ ĩyo rĩ nĩ tondũ acio othe wagweta family ciao nĩ confirmĩte na nĩho ndĩroragia ta ũcio wa kũ-drown family nĩ agĩ-confirmire mwana ũcio ekwo kĩrĩa postmortem nĩ makiugire we mwana wao ndararĩ among the abductees na tikũragwo family nĩyo yakĩheanie mũrũgamo ũcio
nake uyu wa Juja munene wa borithi no arakiugire ona nduthi kuria komborete ni kuria Juja City kuria I think Spam kuria mwena wa Ruiru Kimbo ni kwa komborete nduthi na gika accident haria Juja akiguthwo ni hit and run na makaheana riboti makaiga ona nduthi ira mwanake ucio kena accident ni akururio ku borithi so na family te confirm ite uri ungi nake uragikorirwo njega kuragituike ni mob justice and therefore kuria family yagitikira tugakiuga ni kuria sawa family yetikirania na borithi ri tugakiuga ni sawa tondu ndigukiona kana hirengi ako family no igitikire ukigurwe ni thirikari compromise yendie gikuo kia mwana wao ri I think tutingigithi beyond that matter so no tukiuge atiriri ona in as much as tutarehoka muno thigari na report ciao haria family ya confirm ri tugakiuga ni sawa he mutumia wanyendekagira message riri adi kasi ya thimu-ini ino hau ha family kana compromise wo ati anga mwana wao oragirwo nikana nyone message icio na kinjira makero matikana nyure matikanaria ati maria makagirwo the hihi no ko ni kesi ta icio niguo no family ringi ni matisho iraheo nigetha magakiona tondu mwana ni agikuire na ndecoka ri makanengerwo kindu kinini makerwo ma divert ndeto na ndeto ethire na makaheo matisho no ko ni undu ta ucio ringi ugithia na mbere Kenya no makorwo nao marititio muno tondu bururi uyu twina wiyathi na gutire mundu no mubatie gukwo kwa kwenderia guoya mundu wanyu angiuragwo thirikari imwe mutikauge ri ona inyu no mukorwo mukihitiria nginya mundu ucio wanyu ukuite na mukimuma kihoto giake muno makiria tondu gutire mundu ubatie kuragwo mundu ahitia ni anyitwo ni atwaro borithi ni a process atwaro igoti-ini ni athiohwo kana arekererio na igoti noguo niguo kuga uguo niguo watho kiugite na ndigwiciria mundu wothe ungienderio gwa ni muborithi kana thirikari ati ukire kihoto giaku gikinyangiririo ri riu we na thirikari ina thina ona ewe ina thina tondu batie gwitikira ni tora tugaga atiriri in as much as watho wa traffic ni ugiragia andu gukuo me excess thini wa ngari ri ona we uraingira ngari ejihuru ri ona we uri ona thi ona tutanamba ku blame ikanga ri ati ni rakuwa excess ri ona we waingira ukionaga gutire gitiri ona we na ki so tukaiga atiriri uhoro wa ku make sure tutinenderio guo tuta Kenya ri no nginya na ithuĩ turugame twitikire kurugama na kwihanda tondu tutingihoka thirikari muno uguo ni ithuĩ turugame na twihande haria ihoto citu irenda kuhotomio ni thirikari no twametikiria aya ni mikoro they can do anything na ningi message ino yaugaga atiriri my son moirwo muthenya thaa 9 matichirwo na simba mathecirwo na simba igeikio rũĩ-inĩ rumwe rũai sewage 100 of Gen Z wa East West matire mone gwĩciria nĩ mũtumia mũkũrũ wandĩka to message ĩyo ndĩrĩkiria wega matire moneka simba nĩ tũgathenanio aciari ati tũgĩka atĩ family waria aciari family yothe megũitwo tuko ati waria family aciari yothe megũitwo tuko na akaiga usinitaje jina please watoto wangu na wale wazazi wenzetu ati ona ni ciana nyingi muno cia Gen Z cioragirwo na simba igeikio na mathikirwo matikana nyure na cioneka makerwo ma divert mauge uguo tiguo maka divert makerwo macenjie rugano ni mahitirie muno ni kuma ciana ciao kihoto na ni mekire muno ni compromise ni mabatie kwiyumiria manire na kayu kanene na bũrũri wothe ũmenye ũrĩa gwathire ũguo niĩ no njuge in as much as nĩ makĩendeirio guoya rĩ nĩ mangĩahũthĩrire njĩra nyingĩ mũno cia gũtigĩrĩra nĩ maria na maheane details ningĩ otakorwo no makĩremwo nĩ gũkiumĩra kama-inĩ makĩaria rĩ matingĩagĩtwĩtire ithuĩ tũtakĩrĩ guoya nĩ mangĩatwĩtire na no nginya twari ũrĩa kũrĩ nĩ mangĩatwĩtire matũhe details matũhe mbica ciana icio na tukiaria guku ng'enda-inĩ na tugitetie thirikari na twambia gukinyia kihoto kiao ithuĩ nĩ tũngĩaririe so nĩ mahĩtirie mũno hĩndĩ ĩngĩ matikaneke ũguo tondu rĩu nĩo magakĩgĩrwo hĩndĩ ĩngĩ thank you mũno na mheshimiwa tũrĩ o hau bado he marũa Senator Methu arakĩandĩkĩte no nyende ũtũthathaũrie marũa maya nĩ maki na maratwarĩtwo Senate na marakĩregwo na tũraigua King nĩ arega gwĩta gĩikaro kĩa hina hĩndĩ ya gũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ abduction yes gucira Senator Methu arendaga ndereti ĩno ya maũndũ ma abduction marathiĩ na mbere rĩ arendaga maũndũ macio matige kwarĩrio street-inĩ
mathimarerio kũrĩa thĩinĩ wa parliament nĩguo ona me thĩinĩ wa parliament rĩ the relevant committees nĩ ikũhota gũcamwo okorwo nĩ DCI nĩ ikũhota gũcamwo okorwo nĩ IG nĩ ikũhota gũcamwo okorwo nĩ PS wa interior na CS wa interior tondũ parliament noyo ĩgĩthũrimaga andũ aya gũtirĩ mũndũ ũhetwo wĩra nĩ president acio othe ndagweta ũtahĩtũkĩirio bunge so the same members of parliament na senators nĩo mamavetaga makamahĩtũkia na no makĩna hinya kĩwatho rĩu tondũ nĩ maragĩkaria gũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩ senators makĩna hinya kĩwatho kũmacamwo nĩ committee-inĩ na ona mangĩauga committee-inĩ rĩ nĩ kũrĩ faini iria ciekĩrirwo angĩcamwo no thi committee ya senate gũcokia ciũria ageuka he faini iria mahũragwo na ngwĩciria ona nĩ makinyĩte handũ ha gũthondeka watho rakiuga ona no magĩtũmane ũnyitwo kĩrehwo thĩinĩ wa committee ũgĩcokia ciũria so idea ya metho ĩrarĩ njega mũno ya kũhoya gĩikaro kĩu through the speaker of the senate nĩguo members of the senate makĩneo kanya kwarĩrĩria nyamũ ĩno na kũmĩkũmithia na njĩra nene mũno meta atongoria oho magĩkaga investigation through the relevant committees no rĩu speaker nĩ arakĩregire tondũ rĩu ngwĩciria nĩ mbucĩri ĩrĩa yerirwo mbucĩri ya hiti ngui ĩgathima nyama nyau ĩgacokia stage rĩu no akĩona mũgũri gũtirĩ kĩndũ kĩmũkinyĩra mũgũri ndekinyĩrwo nĩ kĩndũ tondũ rĩu ũhoro ũyũ wothe ũnyitanĩirwo mĩkoro ĩno yothe kuma harĩa he president rĩ inyitanĩirwo ũguo wothe nĩ speaker IG DCI manyitanĩirwo ũguo wothe nĩkĩo Wanjikũ arathiĩ akaga kĩo tũgũtobora hau atĩa rĩu tũngĩruta atĩ mũtego-inĩ ũcio wao ngwĩciria hihi rĩngĩ no wega ũkĩandĩka marũa mangĩ with time no kũhoteke korwo senators mahota rĩ mathiĩ kĩrĩa ma-resume kĩrĩa kũrĩa cikaro ciao rĩ no ma boycott sittings na motion iria cigũkorwo ikĩrehwo nĩ speaker ikorwo ikĩdiscusswo rĩ senators no ma boycott na mauge matikũ discuss until motion ya abduction it is tabled and debated no mahote mena wathani they have those powers no senator arĩa tũĩ kana nĩ angĩ rĩu thĩna rĩu arĩa tũkĩrĩ nao rĩu kũrĩa nĩ kunda ngũtũme arĩa mangĩhota ũguo nĩ anini mũno arĩa ingĩ nĩ mĩkora rĩu thĩna ũgokĩra hau no rĩu korwo senate ihũrĩte itungati otherwise ma-resume cikaro ciao gũtirĩ ũndũ speaker angĩgeka nyũmba ĩyo nyamũ ĩyo ya methũ ĩtambĩte kũ-debate senators mangĩnyitana senator 30 gũtirĩ ũndũ speaker angĩka tũgũkiuga ngai haha nĩ harĩa tũtigagĩra ngai tondũ mĩena yothe wehũgũra mwena ũyũ gwĩ nduma na kĩrĩa niĩ ona kĩkaga kĩrĩa kĩndakaragia mũno na ti ũguo gũthiĩ kwa gũikara kĩrĩ nĩ kuona nginya ũrĩa nginya atongoria makoragwo makĩaria nginya ta ũndũ ta Karen Nyamũ ũkarigwo andũ aya mena mĩtwe mĩega kweli tondũ tarĩu metho nginya ciana icio ciarekererio igire citwarwo cero atĩ cihingĩrwo kũu atĩ ciumbũre nĩ kũira atĩ kũrĩa irenyitĩire mĩgwate atongoria ingĩ twĩ nao rĩ ũngĩkenda kũmenya rĩ bũrũri wa Kenya wĩna andũ twathurire mathiĩte makaingĩra gĩkundi kĩa ũhoi wa ngoma na saini njega ya kũmenya mũndũ ũrahoya ngoma rĩ kana saini njega ya kũmenya mũtongoria ũingĩte kwa devil worship rĩ nĩ mũtongoria ũtarĩ na ũmũndũ nĩ mũtongoria ũtaraiguĩra ciana tha mũtongoria ũkuga ciana citwo rĩ mũtongoria ũkuga atĩ kwa nĩ ndahetwo gĩtĩ kĩa interior aya nĩ thikũ ithatũ ngamanina rĩ atongoria arĩa othe ũraigua makĩaria mĩario ĩtarĩ na ũmũndũ thĩinĩ wao acio nĩ atongoria maharũkĩte gĩkundi-inĩ kĩa ũhoi wa ngoma ĩyo nĩyo saini ya mbere mũndũ wa ngoma kana mũhoi wa ngoma ndamenyekaga na ũndũ wa gũkua Bibilia ndamenyekaga nĩ tondũ wa gũthiĩ kanitha ona no athiĩ kanitha na ahunjie no kĩrĩa ũbatiĩ kũrorwo nĩguo ũhote gũkũrana mũndũ wĩingĩte thĩinĩ wa ũhoi wa ngoma matikoragwo na thamiri ya ũmũndũ iyo makoragwo marutĩtwo na nĩ arona rĩu acio agweta anyamũ aciothe gĩkundi kĩu ũraigua gakĩaria ũguo nĩ andũ marutĩtwo thamiri ya ũmũndũ makahana nyamũ nĩ tondũ nĩ maigĩte gĩkundi-inĩ kĩa ũhoi wa ngoma otherwise mũndũ wĩna right conscious mũndũ thamiri yake ĩ muoyo mũndũ ũtaingĩte thĩinĩ wa gĩkundi kĩa ũhoi wa ngoma nĩ akoragwo na ũmũndũ ona bũrũri-inĩ gũtarĩ watho ona tũngĩeheria watho ũmũndũ nĩ ũtongoragia mũtongoria ũcio tondũ aingĩte gĩkundi-inĩ kĩa ũhoi wa ngoma thank you na ndũmĩrĩri ĩkinyĩre ya Kenya othe hau nĩho tũkũria makanitha mabishopu
metagwo atia ya Itheramu mashake na andu a tempo na kila kundu tunyitane moko tuhoere bururi uyu witu wa Kenya tondu kugituika kuraga mundu ti kaundu kanene muno ri ni ati ungi tungikiona munene na kanitha ici no amya kari uria kwanja ta gujia macera kwa kiria kari bahia ya station amya inde makirite kuma kwa riria mari kuu ri kuma riria twonire mathie kuu ri ahunjia matirega kwaria tareke ngwire kaundu tene andu ni mahe gicoma kerwa atiriri ngoma ni athurite mundu rathi kanitha ngoma ni athurite mundu rahunjia Biblia ngoma ni athurite muhoi ngoma ni irutithanagia wira na mundu rahoya ngoma ni irutithanagia wira na mundu rahunjia kanitha-ini ngoma ni irutithanagia na mundu uwi Biblia fata wa ngoma ni ukararia watho tu ikanonyita fata wa ngoma tu ni ukararia ki ni ukararia watho no fata for so long as ni ukararia watho ukorwo we thini waku ndui na umundu no maundu maya mangi makuhumba andu maitho we wike ngoma ni ukurekereria thi kanitha-ini woe Biblia uhunjie warie uhoe uthiome umothe ni ukurekereria no we nduri mundu wa Ngai you are a real devil worshipper thini waku thamiri ya umundu ni yeheririo tene kiongona kia ngoma nikio githini waku nikio kirathamaka na nikio tai na thana mwana so koguo na hunjia aingi tukiri nao twina guku makanitha-ini turacemania nao guku makihoya sadaka o magika maundu magika magona aingi ao angi magibanga micemanio kuria angi magibanga micemanio aunjia aingi urona already aingi makorwo matonyete hoi-ini wa ngoma ndikananyita makoragwo methini wa kigongona kia devil worshipper koguo mundu akahingicwo ni mundu munjia ni arathioma tondu muteti ni okana Biblia igana kiria igana bunduki kanitha-ini ati ni mundu wa Ngai na haha niho ngoretwo ngira andu nikio ngoretwo ngira andu itu atiriri Jesu aigire atiriri mungikenda kumakurana na mari mukarora matunda mao mutinduga mubabai nduthio kiwa ni ndi mubabai kana ndi mukorofia uciaraga makorofia ukadifainwo na ugatofautishwo uyu ni mukorofia uyu ni mucuku tondu wa maciaro nikio ndira andu itu atiriri ona mangigoka na iremba ndune kana cia na kanju na muthigi na Biblia moke kumune uhoro moke kumwira uhoro wa thirikari kana uhoro wa ruriri kana uhoro wa Ngai kana uhoro wa ciathie cikurukire mutikana mehoke mutikana mathikiririe mukarora matunda ma ciiko ciao kiu nikio gia bata muno ciiko ciao nicio mubatie kurora muno no ti miario yao na uria moka mehumbite mwecimu ndiugaga no ukihunjie ndaigua ungiagire wira biu ri ungiagire wira biu guku ngiraturu ndungiratunyita ngingo ugititia muhothi no ona turi o hau ri hena hunjia by the way online drone very serious no horo uyu na ni ehunjia ona yo mathikiririe ndikiukana nao no publicity maragiethaga uhoro ni maraoereire na ngina makaruta mikana ya makauga kahinda kaigana ona kaga kurekererio he maundu ma gwikika maybe tuge hena hunjia na maheni ukikenda kumenya muhunjia wa maheni ri na muhunjia thini wake ni kigongona kia ngoma kirathamaka ni riri ungikona muhunjia andu atiriri inyu ikai uria ndiramuruta no tigai kundora ndireka ungikaigwa muhunjia uraiga uguo thini wake ahanditwo kigongona kia ngoma na mundu ucio tu ngwataniro ya manaro mundu ucio tu gitungano kia Ngai uria tuwi ucio ni wa kigongona kingi tondu wa riri angikorwo ni witikitie uguo uratwira ri urarega gwika uguo uratwira riki ndikano anyita angikorwo ni witikitie urutani ucio uratwira ri urarega guikara taguo niki no Jesu akimerire ona akiugire uguo do as I do but do as I tell you, don't do as I do. No hati andu Jesu ameririe uguo ndaugire Jesu hati andu ameririe uguo Jesu rutani wake wothe ri arutanaga na ngerekano na atongoragia na example ndikano anyita riu ungikaigwa muhunjio wothe amwira kayura ndiramwira no mutikao ndireka ucio ena kigongona kia ngoma na nikio ndakwira atiriri fata we ni ugukararia watho ri ngoma ndakoragwo na thina nawe ni ukune freedom ya gwika maundu maria mangi mothe mekagwo ni ahonoki niguo uhingicia andu matikana menye matikana ukuoke na matikana hote gutaukwo ndikano anyita iyo niyo thiri nene muno iri andu itu mabatie gukorwo makimenya na ndaigo na to insist tondu wa riri andu itu mahingicagwa na Biblia andu itu mahingicagwa na horo wa Ngai na nikio kuona ona mirurungano ira yothe rathondekwo budget ya mbere ya ba gubangwo twambe twe thiini tumarihe kigoco ithaa rimwe ndikanonyita tondu
mikoreno ya bururi uyu ni ya tiriri Mugikuyu ni mundu endete Ngai muno na Mugikuyu ni mundu endete guthathaia muno na nikio mahotete magathoma tactics ya Mugikuyu na nikio kuona maita maingi ona campaign nyingi cigikwo andu aria makoragwo mera-ini ya mbere ni aini aigoco muteti atanamba kurugama kwaria andu makamba makaheo kigoco gia ithaa rimwe wega riri mwarikira roho-ini ri mukeriganirwo mukona na mundu uyu ri ni muthamaki mundu ni mutongoria mwi thiini wa urio ucio wa uroho na ukwenda Ngai muno ri mukahingicwo mundu mukamune kura cianyu by the time muriukitwo ri egiti-ini mukamenya mwathurire ndai muno muthinikite kahinda karaya muno ndikaranyita niko ndainsiste haha uguo andu aitu maikare muno mena ugi na mehuge muno mwatumirwa hunjia mutigetikire kurio ni roho wao mwatumirwo aini moke mamuinithie kigoco muthiome muthiruke na kaguru kamwe mukura ndama na turingaringa na kibuna andu ciothe mutigetikire kurio mwiriganirwo muhitukie mikora uria twekire hindi wengi muikare biu Ngai amuteithie mukorwo mwi very vigilant na Ngai amuhingure nginya maitho ma roho na makiria ndamuthaitha andu aitu mutikanathikiririe uria andu aya akanju na aya akara amaita thinjiri Ngai marauga roragai uria mareka roragai ciiko ciao mukamakurana ni tondu wa ciiko ciao no mutikamakurana ni tondu uria maraiga ciiko ciao mareka mehithite na ona kahinda ndarika he muhunjia umwe ndaririkana he kahinda ugire ni atigire ona uhoro wa kunywa njohi muno no kahinda karia onekanire muriu akiuga riu mundu angikoo ni aranyua na ni aragika maundu mega ri thina ukiriha koguo ndiko ndamutia ndeto cia ya muhunjia cia bypass yakionera twere ndeto icio reke twere hau no yuma riri yuma kama wewe ni mlevi na unafanya na unasaidia na nowe waugite ndanyuaga ona mati okay sawa reke tutigane no ria compare mehia ai compare mehia ona ringi ona na mehia ta nie ndio ni ya sense na tukihera hau tuingire horo wa thirikari compare mehia ucio ni rutani wa ngoma compare mehia ucio ni rutani wa ngoma Ngai akanania undu ni akanania full stop timwe okone Ngai akanania undu ni akanania riu horo wa compare no ureka u riu we waikarete Murungu niki Ngai agiathanite wendo hunjia uria Ngai athanite horo wa compare mehia ri ucio twira waku no mwecimu gukiragwo ukaigirwo mega na mauru mega make au tuwe mauru we wingire kuri uyu nda compare mega na mauru a compare mehia manini na mehia maingi Nĩtumei bypass nĩ tũingĩre maũndũ ma bũrũri na tũingĩre haha rĩu andũ kũragĩtuĩka gũkĩrĩ na andũ ma gĩkuru kĩnene mũno thaa ici kĩyumĩrĩtie gĩkiuga atĩ tũreke thirikari ĩrutĩre andũ wĩra na rĩu ndĩrenda tũingĩre na twambe tũingĩre he Kindiki na Kindiki rĩu nĩ kũratuĩka atĩ hena gĩkundi manyitanĩte nakĩo kĩarĩho gĩa tene kĩa Mũngĩkĩ na atĩ nĩkĩo kĩramũingĩria mauti tondũ nginya ũngĩrora ta kũrĩa thiĩte kanitha Embu mekĩrĩtwo hau na uria wari gikwa mutongoria wa gikundi kiu maina njenga agekira uga poster-ini nigetha ringi kwina andu maigire ringi ndiwe niki gitumi ati andu maigire ringi ni guoyohia andu nigetha makimenye ati kou matingikiuria matingibu Kindiki na Kindiki agithinya akiugire atongoria matige kugiririo maetikirio marute wira na ona twakionire ni akirutire mikiha akiuga hena undu acokerithia akiuga koraka kaundu kau ni wona kaga gitumakirie muno Kindiki ndangĩmakia nginya ngi ndiĩ ndamũroreire ngĩtheka by the way tondũ na maũndũ mangĩ andũ angĩ matikoragwo serious na mũndũ ũcio by the way mũtikamũkie na ũritũ Kindiki ndangĩmakia nginya ngi to be honest alikuwa twambakĩte na ũcio ndakamũhaũre na njuge atĩrĩrĩ he ndĩ twaigire atĩ thĩinĩ wa show ĩno gũtirĩ wĩra ũrutagwo mathiko-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo kanitha-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo macakaya-inĩ wĩra ũrutagĩrwo ofici no uria ungi ukarutirwo ground akorwo kwina irathi irakwo akorwo kwina barabara irakwo akorwo kwina iganda irakwo na andu aitu ri na mathikiririe wega muno ri gutiri handu nyonete Gikuyu gitu kana andu aitu a bururi wa Gema makiugiriria mũmbunge uraka kiganda hatiri handu nyonete andu aitu makiugiriria mũmbunge uraka cukuru hatiri handu nyonete andu aitu magithi gukora mũmbunge barabara na contractor magiaka barabara makamugiriria gutiri handu nyonete andu aitu makiugiriria mũmbunge uraheana basari mũmbunge wothe ugiriirio akagirio kwaria ri ni ara makoretwo arathi kuheana muhahi na maundu matari mathiko-ini magongona-ini ndeto itena muthingi ona kugiriria uguo ni uru kweli kugiriria uguo ti uru ki watho it is a constitutional right ya Wanjiku kwi G Express na
Moses Kuria akiaria haria mathiko-inĩ ndeto cia mũhũtĩko rĩ Wanjikũ akambia kũya rwĩmbo rĩ it is a way of expression thĩinĩ wa katiba it is granted hatirĩ handũ araina watho mũndũ ũngĩ gũthi kwaria haria ndeto itarĩ na mũthingi rĩ Wanjikũ kamwĩra haca tũtigũthikĩrĩria rĩ Wanjikũ nĩ mũhe hinya ũcio nĩ watho wa kũgiria mũndũ ũcio eke atĩa ũkĩonaga nginya mbunge president agĩthi gũthoma kĩrĩa state of the nation ambunge nĩ mamenegenaga nginya ona magaitia maĩ na mageka maũndũ marĩa mangĩ mothe ndikananyita so andũ aitũ makoretwo magĩkora twacirire na makoretwo magĩka kĩhoto ũrĩa kwagĩrĩire gũtirĩ mũndũ ona maugĩrĩire akĩruta wĩra na njĩra Maina Njenga atĩrĩ mena mũndũ wĩtwo Kindiki ona mũngĩruta nguo mwĩtemenge muonanie ũrĩa mũrakarĩte gũtirĩ hĩndĩ mũngĩhota kũguoyohia andũ a bũrũri wa Gema kana kũmenderia guoya twambe tugithanie hau ũndũ wa kerĩ hatirĩ handũ Wanjikũ agirĩtie mũmbunge gũka gwaka barabara gũtirĩ handũ Wanjikũ agirĩtie mũmbunge gũka kũheana basari gũtirĩ handũ Wanjikũ agirĩtie mũmbunge gũka gũthondeka ndemu kana gũthondeka kĩganda kana gũthondeka irathi gũtirĩ ona ha na matwĩre one single situation tuonete mũmbunge ũraka irathi akiugĩrĩrio there is no one kĩrĩa Wanjikũ atarenda nĩ kũreherwo mehemehe mathiko-inĩ kũreherwo mehemehe macakaya-inĩ kũreherwo mehemehe kanitha-inĩ gũka kũmũhingũrĩra gĩthũri cati mũmuonie ũrĩa mwĩna ithũri na bunjo na marakara magongona-inĩ make na mabesa ũrimũ ũcio nĩguo Wanjikũ atarenda na hau Wanjikũ ndegũtigithagĩria atĩra wanyita so ũrĩa ũraigua nĩ ekwenda kũrutĩra andũ wĩra rĩ gũtirĩ mũndũ mũgirĩtie na gũtirĩ mũndũ ũrĩa waugĩrĩrio ngũria kĩũria twĩna Ndĩndĩ Nyoro atũraga kũrĩa gwake ahaka irathi rangi agĩkĩraga tairũ agĩkĩraga kambũrũ nĩ ũrĩ waigua andũ akĩharũka na andũ a Mũrang'o mũthenya ona ũmwe mathiĩte kũhũra Ndĩndĩ Nyoro mahiga atĩ nĩ araka irathi gũtirĩ mũthenya ona ũmwe arĩ akorwo kũu ndikananyita na mũmbunge ũkwenda kũruta wĩra rĩ gũtirĩ ũgirĩtio tondũ nĩ tũramenya mbeca icio mena cio rĩ ti ciao ti cia bamĩrĩ ciao nĩ mbia cia Wanjikũ matingĩcoka nacio tondũ ti ciao na ti cia andũ ao nĩ mbia cia Wanjikũ ndikananyita ũndũ ũngĩ gũtirĩ hĩndĩ mũmbunge angĩona atĩrĩrĩ tarĩ favor aratwĩka atĩ twakũmũhũrĩra makobi mathiko-inĩ ndagoga kũheana basari that is nonsense ũcio nĩ ũrimũ kũu nĩ kwaga mũtwe kũu nĩ kũrita kwa igũrũ mũno to nginya ũhũrĩrwo makobi mathiko-inĩ atĩ nĩguo ũke kũheana basari atĩ tondũ nĩ wagirwo kwaria kanitha-inĩ ndeto cia siasa rĩ rĩu uge atĩ ndũgũka gwaka kĩrathi atĩ gũcoka na mbia icio ti cia nyũkwa mbia icio nĩ cia Wanjikũ no arengagwo igoti no nginya ũmũrutĩre wĩra tondũ ndakũgirĩtie kũmũrutĩra wĩra kĩrĩa atarenda nĩ mehemehe na maheni na mũhuhu ndeto itarĩ na magũrũ magongona-inĩ make Wanjikũ ndenda gũteangĩrwo matha I want to put it clear that way tondũ ũguo nĩguo kũrĩ na okorwo ndinaria ũrĩa Wanjikũ arenda rĩ si watatwambia nĩ magũtwĩra na njĩra Kindiki agerete yo ya kũika tondũ hena andũ maraiga atĩ Kindiki will be written in history gũcokia mũngĩkĩ Kenya njĩra ũrona Kindiki arenda kũgera nĩ rona ta agerete njĩra njega agerete njĩra njũru mũno ĩyo nĩ njĩra ndenderũ na ararĩithia ngarĩ ĩrĩa ĩgacoka mũrĩe wambere njuge atĩrĩrĩ andũ arĩa mambĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo mũngĩkĩ na Maina Njenga rĩ na mũhunjia ũgwĩtwo Ndũra wa Rũingĩ mũrata wakwa rĩ arĩa marĩ aingĩ arũmĩrĩri a mũngĩkĩ rĩ arĩa mambĩtie rĩ aingĩ nĩ makuire tondũ na mĩaka nĩ ĩgĩkĩte atĩa mĩaka no ĩgĩthiĩte to nginya makorwo nĩ kũrogwo morogĩirwo na rithathi no aingĩ no magĩkuĩte tondũ mĩaka 30 rĩ na ndũgĩona makuĩte ona magĩtarĩka nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte andũ arĩa matigarĩte gĩkundi-inĩ gĩkĩ rĩ nĩ anake anini mũno no ũngĩmabara rĩ nĩ anake anini mũno a mĩaka ĩtakĩrĩte mĩaka ya 20 mĩaka 30 nĩ rika rĩu arĩa ona maciarwo Jazz the other day ndikananyita na arĩa maramenyire Maina the other day ona matiũĩ history ya Maina wega na kũrĩa imĩte no na matiũĩ andũ arĩa moragĩtwo marũmĩrĩire Maina no Maina wega eka atĩa akahonoka nyambe njĩre anake a maramũrũmĩrĩra ndimwĩre mbere yanyu mutanoka andũ ona makĩrũgarũga kwa na Fedra makiuga makĩaragia gũkũ ng'enda-inĩ mutanoka kũrũmĩrĩra Maina arĩ na andũ angĩ marĩ na hinya kũmũkĩra mamũbuataga na ingĩ moragirwo arĩa angĩ magĩkua na Maina agĩtigwo arũgamĩte ona inyuĩ no thaa ici mũretirwo mbembe mũke William Ruto ekũmũhũthĩra amũhũthĩra kwenderia andũ akĩrĩ maguoya finally gũtirĩ mũndũ mũrenderia guoya tondũ gũtirĩ na kĩonje gũka na gũtirĩ na ciana ithuĩ tũrĩ andũ agima na mwarĩkia kũhũthwo na William Ruto rĩ agacoka mũnine inyuothe na Maina akamũtiga arũgamĩte na for information thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka Maina agakorwo oro kuo akĩheo kĩndũ gĩa kũrĩa no inyuĩ mũgakorwo mũthirĩte inyuo
inyuothe nĩ mwaki marathaka naguo anake aitũ marathaka na mwaki marathaka na mwaki aya makaninwo othe na Maina gatwĩkĩte atĩa arũgamĩte njoke ndĩmere oho atĩrĩrĩ ndĩrona andũ makĩrũgarũga mũno mũhaĩ mũingĩ makiuga atĩrĩrĩ kĩraũni gĩthĩ nĩ ibati nĩ ndĩtĩkania nao nĩ sawa kĩagwa thĩ nĩ ibati tondũ marakĩriba mũndũ wĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tondũ rĩu thaa ici ti deputy president rĩ nĩ mũndũ helpless gũtirĩ ũndũ angĩmeka no mamwĩkĩra othe mekwenda na nĩkĩo mamũhũraga na itĩ na macuma ona ndĩrona makĩmũruma nginya ciugo njũru mũno mwana nini mũno ihana cũkũra ngĩmũruma biũ tondũ cirĩte rĩu mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ angĩmwĩka rĩu mahenetio me thirikari-inĩ ndĩmere andũ aya nĩ moyaine nĩ ũmũthĩ Rigathĩ atarĩ na kĩraũni mũgokĩra mũthenya ũngĩ mũkore kĩmũtwe wake kana kĩmũtwe wa mũndũ ũngĩ ũyũ mũrehete anake William Ruto tondũ nĩwe wĩna kĩraũni rĩ gĩtigũtũra mũtwe wake kĩmũtwe-inĩ wake matukũ matare he mũthenya ũroka na nĩ ũrakĩa gĩtigakorwo mũtwe-inĩ wake gĩgakorwo mũtwe-inĩ wa mũndũ ũngĩ na mũndũ ũcio akamũrĩma mũndũ ũcio akamuonia nganga mbute mũndũ ũcio akamũgera ngĩro akamũhata na mũtongoria wanyu agatigwo arũgamĩte ũcio ndakahutio it is good I tell you andũ aya makĩoaine these people know each other nĩ moaine ngwĩre ũmũthĩ Rigathĩ wa Gachagua agĩtuĩka president no agĩtuĩke ndagĩkuĩte rĩ ndangiũraga Maina Njenga no marutithanie wĩra no imwana ici rĩ igakorwo ha mabatie meyũrie ũguo tondũ nĩ andũ anini andũ akĩgu mageri mahũthĩrwo mabatie meyũrie ũguo na by the way niĩ ndĩramakire mũno tũtũraga tugaga njaruo nĩcio rĩrĩ nĩcio nditu ihũthagĩrwo nĩ Raila igathiĩ igaikia mahiga kũrĩa igeka maandamano Raila agetwo State House ciana ciake ikaheo mawĩra nawe akaneo mbia ciana cia thĩni cia kũrĩa merarĩ igatigwo ciria thĩni kũrĩa gĩbĩra tuga njeru nĩcio ngĩgu mĩaka yothe ndĩonia ona ikũũ gitũ rĩ kwĩna ndũru maritĩte na acio ndiona tarĩ athakame itũ acio nĩ amũciarithanio gĩkũũ gĩtirĩ gĩakĩga gĩthemba kĩu mũratũra mũgabuata mũndũ agetwo State House akaneo birioni ĩmwe agathiĩ gabanga maũndũ make ma empire we wĩ mũthĩni wa Kangoya ũraikara kanyũmba singo kũrĩa pipeline kana kũrĩa Gĩthũrai kũrĩa Kĩanda ndikona wanyita no mũndũ ũraiga atĩ nĩ amũtwarire thirikari-inĩ we ena mabilioni ma mbia we nginya thurua rĩgĩrĩ ndũrĩ ũngĩruta mũbuto thurua yaku ya thĩinĩ nĩ karũrigi nĩ ũrĩa ũthĩnĩte tona mbeca iria ũraheo citingĩgũteithia no ũrĩa mũrabuata rĩ nĩ mũndũ mũtongu mũno nawe gũtirĩ hĩndĩ mũkaigua thirikari-inĩ ona thirikari rĩngĩ ĩgoka arutĩte wĩra na thirikari ya Moi akarutana na mũndũ ũgwĩtwo Kibaki arutana mũndũ ya gwĩtwo Uhuru rĩu thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Ruto ona ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka ya matĩnganaria Rigathĩ wa Gachagua ũkaigua nĩ ateng'era ngeithi tondũ Raila na Maina Njenga nĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩmwe andũ arĩa kĩgu nĩ marahũthĩrwo na njĩrĩga kuga hĩndĩ ĩngĩ hangaiga atĩrĩrĩ ihĩ cio ya ngui cia mũrĩmo ũrĩa na cia mũrĩmo nacio kana ngui cia mũrĩmo ũrĩa igacakithania ngui ici irianaga na ikarũa itoĩ nĩkĩ irarũĩra no ikĩrũa rĩ ihĩ ikahũraga hĩ ngui karĩa na itũĩ cironye itũĩ nĩkĩ irorania mũndũ mũgĩ ndarĩ mere ũhoro kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ njoke kuo rĩ tondũ he gĩkundi kĩrakĩyumĩririo na kĩragĩkiuga mũcemanio ũrĩa wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ndwarĩ wa Maina warĩ mũcemanio wao Maina etĩtwo ta mũgeni o ta arĩa angĩ mũcemanio ũrĩa wa mahoya nĩguo maraugire na maragĩkorwo makĩruta mũkana kũrĩ mũndũ ũĩkaine ta Rigathĩ wa Gachagua nĩ kũmeta mũngĩkĩ na maragĩkiuga atĩ mamũnengera ultimatum ya wiki ĩmwe apologize kana meke maandamano ũgĩcokeria anake acio rĩ anake acio nĩ maraiga nĩ Mount Kenya Youth Forum na ngarigwo niĩ tondũ kĩrĩ wa Mount Kenya ka ndirĩ ndaigua gĩkundi kĩu ndirĩ nderwo register ka gĩkundi kĩu gĩa fomu afomeire kũ tondũ no nginya we tondũ ũkĩrĩ mũtongoria wa New Gema no nginya ũkorwo wĩ wa gĩkundi kĩu na nĩkĩ mũtagĩtwĩtire na ithuĩ mũkĩruta mĩkana acio ndikũmacokeria tondũ tu no tũgui tũrakũga heo na mwene na ndikuona bata tũtindane na tũgui tũrakũga mwene nĩwe wĩna bata tondũ mwene nĩwe ũhingũragĩra ngui na nĩwe mehingagĩra ũguo ithuĩ focus itũ nĩ mwene ngui tũrakũga tũtigana tuo acio na mũtigama take serious acio na gũtirĩ handũ marĩ na mheshimiwa by the way he kĩũria ndĩrakorwo ngĩũrio naniĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ augire atĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ hena andũ mairwo na kwĩna andũ nginya magĩborirwo na nginya kwĩ kũndũ ndawa ciragĩtio nuthu hihi mũndũ ũmwe wĩyumĩrĩtie agathiĩ akariboti tondũ wagĩkĩio nĩ ũgĩthiaga ũkariboti no ngwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano ya itoi-rĩ tũrĩa tuona rĩngĩ gũkũ kwĩna maandamano Nairobi-rĩ andũ aingĩ mũno nĩ maiyagwo thimũ na aingĩ nĩ mabaragwo tũindo twao andũ acio matiribotaga ũrathiĩ kũriboti ũ ndunona mũndũ ũrathiĩ kũriboti ũ
so andũ acio matiribotaga magĩtaga tu kũhinyĩrio mone kĩhinda kĩu ũguo no njuge angĩkorwo kwĩna andũ tacio maraborirwo Nyĩrĩ-rĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marũrũnganĩtio kũrĩa kĩrĩa-rĩ andũ acio no maye kũriboti to mekũribotio namba 2 andũ acio marathi makiugaga atĩ na kayũ kanene mũno nĩ ithuĩ thirikari rĩu no maye kũriboti rĩu akorwo nĩ kũrĩ andũ mairwo no mage kĩene gĩa gũthiĩ kũriboti twĩ haha mũndũ ũyũ wa akĩheana matico-rĩ nĩaugire ndaraheo gĩtĩo na andũ aingĩ ona nĩo ndiamenyaga kana arerekereria mũndũ kĩene ta Rigathĩ wa Gachagua hihi we ũkona nĩ ha mũndũ kĩene ta Rigathĩ wa Gachagua akĩagĩire Kindiki gĩtĩo gĩtĩo-rĩ gĩtĩo atakĩrĩ gĩtĩo gĩtagio asa ndũngĩoya microphone hau thire andũ makũhe gĩtĩo kawe na ngoma akiugire mimi na waheshimu lakini hawaniheshimu you want respect you don't demand you want respect gutio uti nduka ya gĩtĩo asa ciĩko ciaku na mĩario yaku na mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ ekũrehagĩra gĩtĩo kuma kũrĩ andũ there is no shortcut to that ũguo kwa microphone wambie kũdemand gĩtĩo-rĩ ona mũkagua atangĩkũhe gĩtĩo kĩa hinya kaĩ twĩna andũ aigana gũkũ athuri marumagwo nĩ atumia ao takĩ nginya mũtumia arakũrume harĩa nja andũ othe maiguage broti na we nĩwe mũthuri mwene kũu no ũngĩkorwo akinyĩte hau ũguo-rĩ ta wĩũrie nĩ atĩa ũtareka ũbatiĩ gwĩka so gĩtĩo nginya gwaku mũciĩ nginya gwĩ ciana na mũtumia waku rĩu tiga kwĩra arĩa ũtaheaga irio acio gwaku ũheaga gĩa kũrĩa manaraga magĩthuria nĩ kũrĩa nĩ tondũ wa thithino yaku matingĩkũne gĩtĩo gĩa bure no nginya ũkorwo ũrĩa ũramaiga na ũrĩa we ũraiga ta mũthuri nĩ marakũne gĩtĩo automatically and therefore ũhoro wa mũndũ kuuga atĩ aheo gĩtĩo-rĩ na nĩ agwetangĩrĩra nĩ ũgwetangĩrĩra ciĩko ciaku na mĩario yaku na mĩkĩre yaku ya maũndũ na kuonania ũtongoria waku ũrĩa ũgimarĩte gĩtĩo gũtirĩ mũndũ ũgetia nĩ gĩkerehe gĩkerehe wega biũ na ndũgatinda ũgĩthĩnĩka gĩtĩo ndũngĩboci aca gĩtĩo ndũngĩboci no rĩu no tuge Kindiki nĩ aragĩka kũringana na ũrĩa mũnene wake angĩenda tondũ no aiguire akiuga atĩ mtaona kilichomtoa Kanga Manyoya rĩu nĩona nĩ gĩtiribũ gĩkĩ arathiĩte obu no tuge aragĩthite rĩngĩ gũgĩkũchwo ũrĩa kĩguo tutaona kilichomtoa Kanga Manyoya ana nĩ akĩhonetie ndũrio cia makobi toko gĩtiribũ gĩkĩ aragĩthite kwa makobi ĩyo nĩ mĩario ya gũkũchwo na rĩu akĩaria ũguo kwĩ andũ marakena mũno tondũ rĩu ũguo nĩguo arenda gwarie na kwĩna andũ marageria gũtua Kindiki kĩrĩa we atakoragwo na rĩu ũguo ũrona akĩaria-rĩ ũcio rĩu ti Kindiki rĩu ũcio nĩ Faruk ũcio nĩ William Ruto rĩu nĩ ambia gũkũchwo atuĩke kĩndũ kĩrĩa andũ acio mekaga atĩa mendaga na ndĩmwĩraga cia kũu no kũrarora ithuĩ tũtirĩ na mbara nake tondũ thũ itũ na ti Kindiki na tũtingĩndwele hau mũno nĩ tugaga maita maingĩ thũ itũ nĩ William Ruto aya no kũhũthĩrwo mareka atĩa marahũthĩrwo no onake angĩkiuga nĩ tũkũng'ethania nake-rĩ ndakwĩra ndangĩmakia nginyangi akiugire tutapatana tutashindana na tutanyorosha magishindana nao twambie hau Asubuhi koguo nĩ mania garantĩtwo 2027 no nginya agakorwo no we agakwendete nĩ mũhahe naguo ona 2027 ndi very sure na ithuĩ tũtikirwo haha ndagakorwo running mate wa William Ruto na akiugire twanyorosha agatigwo matawa-inĩ na swearing-in ya thirikari ĩrĩa ĩgoka 2027-rĩ ona ndagakorwo Kasarani I can tell you for free ndagakorwo Kasarani agakorwo gĩka atĩa ai wena madagarantĩtwo naguo igire twanyorosha nginya arakĩrigwo ko magĩbangire nginya gĩthurano gĩa kũnyoroshana na nginya matirĩ marekĩra ABC aiko nĩ arakĩremirwo gũcokanĩrĩria kĩrĩma acokie kwĩ Ruto-rĩ nĩkĩo Maina Njenga aragĩtũmwo-rĩ na andũ aya nao nĩ ebane tondũ maraima riko makagwa rũgĩo-inĩ twaremire arĩa me maitho no itumumu na mwĩcimwa ngũria atĩrĩrĩ nĩ ũkoretwo ũkiuga ateti mũteti wothe ndagĩrĩirwo kwaria kanitha-inĩ kana mũcemanio mathiko-inĩ no Rigathĩ wa Gachagua kũu nĩ kwaragĩria kaingĩ ye nĩ exceptional kĩrĩa kĩratũma akorwo exceptional nĩ rĩrĩ tũtigirio mũteti twaigire mũteti wothe ũroka kwaria maheni-rĩ na mũteti wothe ũkoretwo akĩhumbĩra maũndũ marĩa moru marekwo nĩ thirikari na ndangĩaria-rĩ ndagatinde akĩaria kanitha-inĩ aroka rĩu gũtũhenia nĩkĩ ũratũhenia kanitha-inĩ nĩkĩ kanitha-inĩ gũtiaria ndeto cia ma nĩ ta irĩkũ thirikari nĩ tige kũnyita andũ mĩgwate ndeto icio nĩ ciario kanitha-inĩ tondũ arĩa manyitwo mĩgwate ti acirika mwanake ũcio wa Embu araigire athiaga kwenjwo kĩnyũthi Saturday tondũ Saturday nĩ mũndũ wa kanitha ũguo nĩ acirika manyitwo mĩgwate kũu nĩ ũkomithia waganu wa society ũguo mũtongoria ũgũthiĩ kanitha-inĩ aneo kanya ageithania auge thirikari ĩtige kũnyita andũ mĩgwate na akomithia maũndũ macio-rĩ ũcio nĩ arekwaria ndagĩka 10 ndagĩka 5 wanyita no mũtongoria wothe wa mwena waku ndangũtũme mwena wa Jakara tondũ rĩu ndĩronire nĩ maraturwo nĩ itungati mũno-rĩ
aria matakire mwena wa itungati mwena wa Jakarari mwena wa kunda gutumeri marakiaria kanitha-ini matwarerie maundu ma maheni tondu waki aguthirikia muingi ena mbunge marathirikia muingi muno ona muingi niguo tendaga tondu we ni wonete makanitha-ini andu acio mwena wa kunda gutumeri mathi kwaria kanitha-ini magiragio ni racirika cirika matiendaga guthikiriria tondu acirika me kanitha-ini akiria twina guku akiria me gukuraini akiria manyitoce na migwate dikana nyita no andu aya kawaida no nikirona makiraga kwaririo ni andu riri ni andu matari na urugi ni andu matainagira kanu ithigi na andu akumhereto cia maheni William Ruto aroka ri guku Mount Kenya William Ruto tutiamenya riria aroka no tutina bata nake guka tondu hari barabara yakirwo Uhuru wa Kenyatta yumite handu hetagwo Makuyu igatuikaniria Ithanga igatuikaniria Kakuzi ikaimira handu hetagwo Gatiguru barabara ino ya guthii na Garissa nigo barabara iyo yakwo ri ni Uhuru ndaimire akinyeta Ithanga ni Uhuru ega Ithanga ri 202 ndeka kanini muno areka campaign hindi ya 202 nigo Uhuru ega Ithanga nwanyita no nituonete thitima nituonete mai nituonete rami Kakuzi ona Uhuru atareka atia aranga kou koguo hatia ndu twabata William Ruto oke ithu tunabatana maendeleo tondu maita maria mothe akoretwo agiuka ri akoretwo agika atia oka akaronchi maundu matari ho na agathie na njire andu aitu tafadhali ndimucanwe ndimwire kuigua president ni aroka kuronchi maendeleo ndukana hure makofi ndukana kenerere tondu thirikari ino ni ya maconmen moyaga federa na makoya matiga na contractor maoka ground ati moka kuronchi demu ati moka kuronchi barabara mageka indo icio cia mbwembwe marikia ri makunjaga indo icio ciothe makaima nacio magacoka Nairobi project yo ndigekwo no ni mwaheinirio psychologically makimwonia atiriri ntahe undu mareka atia mareka no guti undu makoragwo magika na inyuĩ ni monete Murara ni akoretwo agithie mashinani kuonania project cia launchirwo miaka 3 iri mithiru na itie cieka atia kaina henania ndoito ndahenania so kuigua president ati ni aroka itura rianyu kuronchi muradi fulani ndukana kenerera ndukana hure makofi ni ukonimani marakorwo magika ni ugakenerera muno ungikaigua ni aroka kuhingura muradi urikite angikorwo president aroka kuhingura project inde kure hau ni tiki no guka kuronchi iyo ni mbwembwe nyini ni muraiguire metho akiuga atiriri athire kironchi barabara kule Nyandarua muthenya uria akurire contractor marumanire magithi Ruto Kikuyu contractor ari Kinungi akuima muheto amubuate akuima muhituke na ati ni maronchi barabara ya koko yakwa Nyahururu muraiguire nginya umuthi umetho akiuga atiri ndiri yakwo nikyo ndi ararito atiri mwaigua president ni aroka gitaro kia Mount Kenya mutigakenerere mwaigua aroka kuronchi project icio cikoragwo ci feed okaga gwika muthenya uria agakorwo agiuka kuhingura miradi miriku ri hindio ni tukaiga hena kaundu areka no kuma riria ehitithirio gutiri project onemo okite akahingura Mount Kenya akite akarikia thabari ria arega guthiruka guku yothe okire githiruka na mafedera akiuga ni project maraunchi na utigire ta kiu githia na mbere barabara cia mau nyingi ni tukamuonia nginya muthenya wa rucio nyingi ni cia komire ndikarwa nyita so mutikagerie kuhenio na nikio Ruto mikore na riga ati ni kurehe Ruto mamurehe tu moke maine ndasi guku mathiruke na njira maina njenga atiriri William Ruto na thigari cia kuigana my friend muthuri maina njenga mundu gwetwo Ruto ri arangagirwo ni GSU ena jesi ena thigari ciothe cia Kenya nginya onenda kuranga nginya cia mai-ini guka kirima ri ona angiukate na thigari ciake ri gutiri mundu akirima ungikiria Ruto higa ithu tutire mitugo iyo na Raila tutie twamuthura miaka yothe kuma riria ciarirwo na hindi ya campaign yo kakirima guku twamuhura mahiga tutie twamuhura no tutimuthuraga ithu tutire andu a mitugo maina William Ruto ni oke na onenda guka oke wika ri ate na thigari ri gutiri mundu ona mo wakirima ukamwira higa kira tutageka ri makofi tutikumuhurira noga mugwitu bosi tutikumugira ngemi noga mugwitu bosi na muico wa horo tutikamuthura noga mugwitu bosi baro tiri mundu agithie wika no horo ati muramurehe na jesi yaku ati ndakaugiririo ri gutiri mundu ngihura president wire mahiga gikuyu tutire andu a mutugo ucio ona atongoria maraiga ni maragirwo kamashinani ri gutiri uhuritwo na mahiga tutire mutugo ucio ndikaranyita tutire mundu no ithu tutire mutugo ucio na tokotora mutugo ucio tungitura tuhuragira na mahiga guku no ndu agiukaga na tutimuthuraga ithui no ndu Mount Kenya kuratuika ati thaa ici ni mamicite mundu kiugire ta William Ruto muno tondu nderega guka ni marona agithitaro ingi cia bururi ithu tugire kanitha ri
ndagoke guku kanitha tondu riu kwina kanitha nyingi muno bururi wa Kenya guka gutuheneria kanitha-ini ri twaugire riu twagire amba kahenana kuu na agituigua akora twagithie kanitha Western na agathie kanitha Rift Valley kanitha henania na ageria muno ri Nairobi ona ni acokagira kanitha ĩmwe maita matatu no kanitha cia Mount Kenya ri ni ambire kurugama tondu twamwire riu watũhenia na Biblia rita rĩrĩ ndũngĩtũhenia nayo ĩyo ndĩngĩrĩa no na William Ruto ti mũkĩgu nĩ amenya ndangĩhota gũtũhenia rĩngĩ na Biblia na nĩkĩo ataroka kanitha cia Mount Kenya nĩkĩo orĩte ti mũkĩgu arakĩmenya onake nĩkĩo orĩte ndikananyita so ũhoro wa kanitha nĩ twageragire ithuĩ so gũtirĩ mũndũ mũmicĩte na ngozia to ithuĩ aramenya ndangĩhenia na Biblia tondu na kũu kũngĩ rĩu ndathiĩte na TV ya Biblia athi na uhoro wa kuunganisha Kenya na ukabila athi na TV ĩyo athi na TV ya kuunganisha Kenya na ukabila njĩra ya Kenya reke ithuĩ tũ ukabila na ithuĩ twĩhonokie uhoro wa mũndũ ũka kũmwĩra muunganishe rĩ na njĩra andũ aitũ bũrũri ndũunganishagwo na mũhahi mũndũ arũgamĩte igũrũ wa ngari bũrũri ndũunganishagwo nĩ itonga ithatũ gũcemania metha-inĩ magĩbanga biacara ciao bũrũri ũnyitithanagio nĩ kĩndũ gĩtagwo maendeleo na ũngĩenda kũmenya nĩ marĩ ta rĩu mũtu wagwa rĩ mũtu wagĩa goro rĩ bũrũri ũnyitanaga wothe ki tondu mũkoragwo mũkina rũmbo rũrũ bũrũri wothe mũnyitanaga inyuothe bũrũri mũgima mũkanyitana ki inyuothe mũgĩconwo nĩ mũgĩconwo nĩ ini ũguo mũtu ũngĩgwa rĩ ume ciringi 70 ũrĩa matũhenetie mĩkora ĩyo rĩ betũrũ ĩgwe rĩ ndora ĩgwe rĩ ciringi ya Kenya ĩgĩe hinya rĩ ũrĩa yarĩ ũhoro wa economy ũkorwo nĩ wathondekwo rĩ macoke barabara magĩtũthondekere rĩ bũrũri nĩ wanyitana wothe nĩ kĩndũ gĩtagwo maendeleo no ndũngĩnyitithania bũrũri na ndeto ingĩ cia mũhuhu atĩ ukabila ũranyitithania mũgĩkũyũ na mũikamba marĩ eki okorwo nĩ ahũtu matarĩ kĩndũ gĩa watũnyitithania tũrĩane ningĩ matakĩtiganĩte matakĩhĩtanĩtie matakĩhĩtanĩtie ũraiga ũranyitithania mũnjaruo ta rĩu ndĩmũrie rĩ andũ aitũ rĩ na nĩ wega tũkaragia rĩ nĩ kũrĩ bũrũri mwega ta wagema tũkoragwo na kabira ciothe gũkũ he kabira gũtarĩ gũkũ gwitũ Central gũtirĩ he mũthenya tũrĩ twa mahoro na mahiga kwĩ gĩthurano na gũtarĩ rĩ tũrĩ twa marora ũru tũrĩ twa moya banga tũikaraga na wega mũno rĩu ũroka gũtwĩra what are you teaching us hiyo ni upuzi na ujinga gũkũ bũrũri nĩ ũnyitanĩte bũrũri nĩ sawa no nawe kũrora hau DPP kwaria marĩ nĩ rĩu twĩragwo tũraunganishwa kabira kĩ ta rĩu gũkũ mũirĩtu ũcaba gũkũ rĩ nĩ mũmbaruya mwanake ũrĩa wandĩkĩtwo gũkũ nĩ mũikamba na nĩ gũkũ na nĩ tũkĩrĩ actually kũrĩa makĩagĩrĩrwo makĩnyitanĩra na kũrĩa igũrũ mwananchi wa kawaida ona tondũ andũ nĩ mahikanĩtie thaa ici kwĩna mũndũ ũhikĩtie mũnjaruo rĩ nĩ rutwa manyitithanirie mwananchi wa kawaida rĩ yego wa kũnyitanĩra sawa kũrĩa magĩrĩirwo gũthiĩ kũnyitithania na kũu Mozambique na kũu gũkũ Kenya nĩ tũkoragwo tondũ kwĩna mũikamba ũhikĩtio nĩ mũmbaruya rĩ nĩ rutwa manyitithanirie mena Kalonzo nĩ matige maũndũ maya nĩ marĩa Kenya ĩrĩa ĩkuo thaa ici ĩna andũ ogĩ ndeto ici mwaragia hĩndĩ ya guka witũ arĩa matathomete mwanyita nĩguo ndeto ici mũraria thaa ici ciarĩaga thaa ici citingĩrĩa thaa ici citingĩrĩa na nĩkĩo tũracikararia ciothe with totality nginya makaiga twĩna ngoma matingo matwĩna cio nĩ kũhĩga tũhĩgĩte kũmũkĩra ndona nĩ tũgĩthiĩte wega andũ nĩ mohĩgĩte tondũ nona nginya tũhĩgĩte kũmakĩra nginya merwo atĩ nĩ Gachagua aranyitana mĩgwate nĩ ndwamenya nĩ tũragĩthiĩ through othe mameria upatani upuzi tigai ujinga atĩ aramarekagĩrĩria ũmwe maya matigio no kũhenania hena ũngĩ nginya ũrarĩtie atĩ akauga atĩ Gachagua atĩ nĩ mũkabira atĩ nginya atĩ ararekereire Kibeti Mburu wa Mboica atara andũ akĩgu mũno reke bũrũri ũyũ tuge atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ wĩ manage maingĩ mũno wĩ manage maingĩ mũno na no tũgũtobora na tũgĩthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria mheshimiwa rĩ rĩu nĩ tũrona ningĩ ũhoro wĩgiĩ health crisis nĩ tũragĩcoka tondũ tũrakĩiguire kũndũ Thĩka atumia agwĩka atĩ arĩa maraheo twana tondũ Linda Mama nĩ eheririo rĩ na niĩ ndĩ mũira tondũ ndakĩrĩ hĩndĩ ndĩrarĩ na hau na kũu Thĩka hĩndĩ ndetĩtwo atumia mahũrire kũu mahingĩirwo thimũ nĩ harĩ kangĩkĩrĩtwo ya thibitarĩ na Kiambu atumia mahingĩirwo kũu mĩeri 3 mĩeri kĩ ũmenye mheshimiwa rĩ Linda Mama nĩ eheririo rĩa ekĩrĩtwo nĩ mũndũ kĩgenda huru ya maheagwo twana bure nayo gakorwo rĩrĩ ici health care ici services ici SHA na NHIF rĩ nĩ ciarũgamire mũkero waheo kana rĩ citiraruta wĩra kana ti ũhati kana nĩ woete kana ndwoete citirarũgamĩrĩra rĩu we mũciari onokorwo nĩ 10,000 ũretio rĩ ũkũruta kũ na rĩngĩ wĩ mũthĩni ũhoro wa William Ruto ta rĩu Linda Mama nĩ agĩrĩirwo kweheria tũkĩaria ma na yakĩeheririo okay nĩ sawa nĩ yakĩagĩrĩirwo kweherio yeheririo kĩrehe wĩrĩkũ Ruto nĩ conman augire atĩrĩ hĩndĩ ya siasa tiga Linda Mama aigire mũtumia wothe ũrĩa ciaraga arĩneagwo pampers mĩeri 3 nĩ thirikari bure ndahenania biũ ndahenania ona mwenda kũndwara kwa DJ Ndwarai
ngumwira hari ugiri oguo akiuga atumia maciara bururi wa Kenya ari maneaga pampers imwe kwa mwe ta thirikari for 3 months riu tiga pampers ginya Uhuru wa Kenyatta uria wa marihagira guciara magaciara bure Ruto okite akamehereria program iyo akamera oko wina bia uciare oko nduri bia ndugaciare uguo niguo amerite ndikananyita hinde toina henia chefu ri mutumia waku arathia aciara mukaima thibitai na irai na macuka manyu magai mutekuriho na nduru hakuhi muriho murihwo ona gwe kundu ona murangane kuriho mari murangane kuriho mari waciara murangane kuriho mari waciara tondu hena kandi ya kurugamira gwika atia guciara William Ruto okite ni angihitiria muno na kaba mundu angithikagiriria Kenya NHF ni amateithagia muno mikoreno rarehire ya shanga na shita kataka icio ciothe gutiri undu irateithia atumia itu aria marathi guciara na nie ni ngumaka muno hena atumia marahingiririo kuria thika mwena wa level 5 atumia marahingiririo kuu na ciana ciao atumia marira thina kuu system icio citiraruta wira linda mama gutiri undu na monge marihira thibitari ona nginya gavana wa county mundu witwa Matangi arona andu ani marire thina muno arakimeka atia aramoivira ki aramoivira biru iyo no thirikari hatiri handu irekiri atia iramateithirie njire William Ruto atiriri we ni twi ni urikitie guciara na mikore yothe uhete itine nene thirikari-ini ri ni marikitie guciara to ni athuria miaka 60 ni marikitie guciara no anake anini ithui aria tutarikitie guciara twina bata na bururi uyu na nikio turagukararia na nikio turandamana na nikio turiga ni twakuruta giti-ini tondu we ni urikitie guciara na ni urikitie guthomithia we ndwi na ruo rwa bururi uyu mbeu njithi mundu wothe wa miaka 55 gucoka na thi ucio ni mundu uraciara ucio ni mundu urathomithia nio maraigua ruo rwa bururi uyu maundu maria mareko ni William Ruto na mikoro yo yake irikitie guciara na njire ndo itutigai gukira mundu wothe uramenya biu ni urathomithia ni uraciara urikitie guciara tigai gukira bururi uyu wathuka ni tukuigua ruo itonga ici ni irikitie guciara itiraciara ciana cio ni irikitie guthioma na iria itarikitie guthoma irathomera muno itarathomera Kenya na nikio mundu ataramaka mundu guthukia heo thiri agathukia githomo ri agathukia economy ri mundu ucio mungi muhanania naki iyo ngani nyamo tondu riu health by the way ina mathina githomo nikio kiu kina mathina grade 9 matiramenyania mathina ona gutie irathi cukuru ige matirĩ na irathi ni tukari horo wa githomo cio nge next week tukari horo wa githomo matirĩ na irathi riu ngina na tura by the way ndiu kandironire kabica ka arutwo maingatĩtwo cukuru ni undu wa koja principles yo no nyende wa mbio mwarithia aretwo aniu akuria na thukuru iyo St Anne's iko kuria mwena wa Kiria ucio abatie kurwo makofi na tiria mbere no na ndikidonete muini ungi athiete kuu kunegena ndimwira kaundu na niyo ngikaga undu ungi nie nguturanganaga Matiang'i nima ikiganago yari iria yakua ni sawa ni gano yakua Matiang'i ndakwite ari muno ndari thirikari-ini no umuthi ukorwo Matiang'i niwe minister wa githomo confusion ino ikuo muthu ndingire kuo na principles yo urahingire ciana ira umuthi angiarara gwaka mucii ndangire wira ona ira korwo Matiang'i niwe minister wa githomo mutumia ucio urahingire ciana nja utuku ciana cia iritu ala nyitwo ala sinyitwo kia hinya ni njakara ku barabara-ini ciana cia iritu utuku heho-ini korwo ni Matiang'i wi giti-ini mutumia ucio kana principles yo kana mundu makana ni mutumia ndangire wira ndakira twari angire mucii ndikana nyita no riu William Ruto andikire mikora mahana-ini andu na matamenya Musa na Haruni andu na matamenya ni kiandikirwo wira ona hindi ereka kumatetia we mwenyewe akiuga nie na muramakia tondu we niwe in charge minister fulani na jema maundu maingi gukira thina wa minister iyo koguo ona kene amenyaga andikire ndongo mothi he knows very well na kinya ta thaici andu marari uguo ni undu wa ciana icio tondu ona citumire ciatuma cia principles cio na ni mutumia na mutumia ucio na ndingi ucio ni ta mutumia utareciria wega waigua nginya itumire atuma ciana ici cihingiririo nja taru hena keritu ndirigwa kiuga kinyire kuu thainya kaimeta githina tondu ati bithi karari na nuthu ona ti horo taru thainya gukinya cukuru we mucerere kweli ona gwi bithi kana gutari ri ino nikio toiga atiriri maundu-ini mothe maria ureka ri okorwo nduri muhoi wa ngoma ri mundu gutongorie gwi bithi na gutari ri macairo kana matinacererwo ri angiramarekire maingire thukuru muthenya uyu amaingate muthenya kana thithi matikona namba cia ciari ahurire aciari thie na mwana waku ucio ni mundu na ndabatie kwa mwarimu na principles cio tondu njuhe na andu a thirikari marerorera
principal ucio nebatire kuerwo ikinya Nebatire kuoerwo ikinya. tigo ti atenda twikirĩrwo ũguo atĩ mai tondũ mahingĩrĩirio Korwo ndĩna mwana wakwa thomagĩra kũu korwo mwana wakwa thomagĩra kũu tũngĩrarĩ nake ira tũngĩrarĩ nake hapa kwa hapa no na aciari nĩ magĩrĩirwo magekaga tũngĩrarĩ nake hapa kwa hapa na njĩra twĩra aciari ũguo ũragweta mwaga kwĩrorera ciana cianyu twĩna thirikari njũru mũno twĩna thirikari ĩtangĩkũrorera mwana twĩna arimũ angĩ oru mũno mĩkora nĩci twĩna arimũ wega no twĩna arimũ angĩ oru mũno mĩkora matangĩkũrorera ciana ciaku right ũguo aciari it is your full responsibility to make sure you are fully in charge kwĩnyabarĩra na kũrorera mwana waku na mũndũ ũgũka gatagatĩ gaku na mwana waku hĩtũka nake ta gũtua nduka niĩ korwo mwana wakwa thomagĩra thukuru ĩyo principal ũcio harĩa araire tũngĩraire nake haiya tũngĩraire nake na in fact nĩ very sad kuona atĩ kũrĩa tũkoragwo twĩhokeire ciana citũ cukuru atĩ wĩ me safe nĩkuo maranyarirwo kanjĩra nĩ mũtumia angĩkorwo nĩ amaingata ũguo amatiritaga atĩa ndukũ ici ingĩ bũrũri ũyũ nĩ wathũkire kwĩna mĩkora mĩingĩ mũno mĩkora ĩrĩa yũraga ya bangi ũtukũ ĩngĩkora ciana icio nĩ cia ciritu mana ũĩ kũmanyita kĩa hinya nũ ũkorio ona nduge bahati nĩ social media social media nĩ yoka gũteithia maũndũ maya na Chumamoto ndirona ta tũgũthiĩ na mbere tugaga maũndũ mao na tũngĩtira tũkĩaria matingĩthira Tũngĩaria ona mĩaka na ikũmi. tũrenda kũhiũkĩrwo tũkĩrĩkia tondũ ndona mbica icio nginya nĩ ndĩraturwo mũno na tũvideo tũu twa ciana tu cia airĩtu ũmenya icio nĩ ciana cia mĩaka 14 15 mũtumia mũgima mũtumia principal tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũtuĩkĩte principal wĩ mũirĩtu na no kona wĩna ciana na tiga ũguo na to principal tondũ ngina arimũ in fact cukuru yothe arimũ na bodi agĩrĩirwo gũkorwo disbanded tondũ no korwo nĩ kũiguithania maiguithanĩtie na bodi mahingĩrĩrie ciana tarĩu mwana umĩte Mombatha rĩ mũndũ ũcio ararire agĩturavel ũgacoka mũcokithia atĩa ona andũ ambia mũnyite ũgeni thukuru na angĩ ũkaigua atĩ mena balance ya ngiri inya rĩu ngiri inya nĩ kĩndũ gĩa kũingatĩra no na ũramũcokithia ũtukũ rĩngĩ nginya ona ndena tigiti ya ĩngĩmũkinyia kũrĩa imire tondũ hihi rĩngĩ mũciari ehinyanĩire mũratĩ reke ngone tigiti wa gũkinya thukuru rĩ wakinya rĩ nĩ ngũcoka njethe pocket money ngwĩke atĩa ngũtũmĩre ũguo mwana ũcio nangĩthiĩ acokithio ndena mbia cia kũmũcokia kũrĩa imire ũcio nĩ principal ũbatiĩ kuoerwo ikinya rĩhiũ mũno abatiĩ kuoerwo ikinya rĩhiũ mũno na thirikari ya kũmũoera ikinya aciari arĩa mwĩna ciana thukuru ĩyo mũmenye nĩ hiti ĩrarera ciana cianyu kũu gũtirĩ na mũndũ ũgũrarera ciana na principal ũmenye nĩwe overall manager wa thukuru nĩwe wĩhokeirwo mĩoyo ya ciana icio ci kũu thirikari ya kuoya ikinya aciari arĩa mwĩna ciana thukuru mũmenye inyuĩ mũtirĩ na mũndũ wa kũmũrera ciana mwĩoere makinya mwĩtware nginya kũu tondũ ĩyo nĩyonania nĩ hiti na tũra expect ona minister wa education arekererie statement rĩu ũcio maũndũ ma me bũrũri ũyũ ti mega nĩtũkũrakara mũno tarĩu kĩgeranio gĩa kabisa kĩrekereirio ũtukũ gĩtũmi gĩa kũrekereria kĩgeranio maumĩrĩra ũtukũ nĩ kĩrĩkũ cuarĩ marekereirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mbia nginya ndũĩ ũramenya ndaigua ũhoro ũcio rũcinĩ TV-inĩ ndakiuga maumĩrĩra marekereirio ũtukũ ta njĩra bũrũri ũyũ nĩ bũrũri ũrathiĩ atĩa maũndũ marekĩrwo tondũ hau na ti harĩa hekĩragwo atĩ maũndũ mekagĩrwo macio maũndũ marekĩrwo nduma-inĩ piũ na nĩ tuonire nginya ta hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ na ndeto ĩyo nĩ yathirire minister ũngĩ wekĩrĩtwo hau no Ruto kĩgeranio gĩkwo gĩa KCSE atĩ gĩthiĩ atĩ nĩ coincidence atĩ andũ gĩthiĩ nĩyo kabira ĩyo nĩyo yatongoririe maũndũ mothe na andũ angĩ gũkũ othe makĩgũithio na president agĩtua kaũndũ ta kau ndarona Ruto nĩamenete Kenya mũno ũndũ ũrĩa ũrona maitho etagwo atĩa minister ũcio etagwo atĩa tondũ nĩanga nĩeheririo nĩeheririo eki ũndũ etagwo wa kũrĩa kuma Gĩthii ũngĩenda kũmenya Ruto nĩamenete ya Kenya rĩ etagwo Macogu Macogu atĩ nĩ faith na ndeto rĩu andũ nĩmakirire hĩndĩ ĩyo he mwana wagĩrĩirwo gũkũhe mũhetũku akĩgũithio no menya we gũthũkĩrio atĩ KCSE we ũragũithio na ũraigua atĩ thukuru ciothe atĩ ciĩna weka atĩ we wagwa no ũcokire thutha ũmenye wagwa nĩ wagwa na wagwa ũmenye he mũndũ wagwa tiga ũguo ũrauga atĩ ũhoro wa gũcokio thutha ũmũthĩ ngathĩti-inĩ kuma atĩ kwĩna andũ marendia nginya ngirĩndi ona nĩguo gũtuĩkĩte kwĩna andũ marendia nginya ngirĩndi ũngĩenda kũmenya Ruto na thire bũrũri ũyũ rĩ nĩ andũ arĩa arahe mawĩra atĩ nĩo megũtongoria Kenya atĩ mũthenya ta ũmũthĩ Joho nĩ minister Muta Joho nĩ minister na kuma twamwarĩrĩria address hĩndĩ ĩyo anga nĩakirire ndigĩte kũmũigua hakĩo ndaigire atĩ andũ arĩa William Ruto ahete wĩra rĩ andũ ta Mĩcuki mangĩriũka mone nĩa mangĩcoka kaburi-inĩ mone nĩa atĩ maturacitĩirwo makorwo nĩo marũgamĩrĩire minister thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũndũ ũcio ũngĩmahũra nginya makue rĩa kerĩ so tũkũmatigĩra Ngai twaugire haha ũguo show ĩno itũ nĩ ya kũhĩgania na ithuĩ tũtikona ũru na president
eta mundu Ĩĩ. tondu tutire na mundu ungi tungi address na gutire uru tukorwo naguo na mundu no andu mendaga kuirititia andu taruta machogu ucio ni ndagatiga kundakaria tene tene ndeto ni njuga ndiaturire andu ingi na kwira andu makiriirie uguo tondu ringi wendia ku affectire kana ringi ndwari na mwana no ta njira mwana no he family cia twikire affected no tukuga bururi uyu ni witu na nie kindu njugaga ona ti ati tukeme muno reke andu mahoere bururi uyu tondu kindu kiria kingihota guturuta ukombo-ini uyu no mahoya tondu thirikari na kwendana na kuririra ruriri rwanyu we ndukerwo wi mugiko tau no machogu ni mugithia arire githia ati thuku cia koni cia cia kiria ndona uhoro wa Kimanico ng'uri urehete mwaki na kuria Kimanico ng'okirirwo nginya ni tuhi na riu ndiraigua riu ngina Natembeya ni auge ni akumutwara igoti-ini no guku gwitu mundu okirirwo ndagika imwe ithu tukorwa mbere guikia ona tariu ona mundu ungi igwire arizo ni wega ti Wanguku Wanguku muthe he andu ma media-ini kiroko na akwa kiurio muhoro wa gwi Maina Njenga ndikamuheci ni ukumuiguaga aiga ati Maina Njenga ni mundu na mena Wanguku makoretwo giki na Maina Njenga na rucini rwa muthe ni ariugire Maina Njenga na iga ni arahitirie muno ni gukorwo ati we ni aratongoria andu gukirira ati gukirira mundu o mundu wa ruriri rwa no aratongoria na mahoya macio magibangwo Maina tondu Wanguku ari mubangi umwe na modimi twari na baithe mundu akuga ati Maina Njenga no ahunjie thau thiini wa Mount Kenya ri nitakuga ngoma no anyitithanie uhiki no ni bishop wao akirigwa makari na ugire ahunjagia ko amurirwo no ahunjagia uhoro riku mundu wa kugweta Maina Njenga statement-ini imwe na kiugo gia thayo nitakuga ngoma no akinyitithanie uhiki wa andu eri amwe turekerie hau thengiu muno mwiroreri ni uguo werorera nginya hau wako ukirorera na ni thengiu muno na angikorwo ndu subscribe te nginya hau wako ukirorera nduki subscribe ngwenda muhe ciako akiuga uhoro aheane namba yake ya thimu DBP ndirona kahena undu ungi kwa kiongerera nie atire undu ungi guko ngiongerera no TV imwe ngwenda gutambura ya mwanya muno itagwo Gikuyu updates Gikuyu update ya VNP ni anegenaga muno kuga ndatamburagwo na nyarari wa Murang'a nake anjira ndamburai na mundu ungi tugutwa gwitambura ni mundu ukiri na birthday muthenya wa umuthi ukikeneta Giikaro na Wambui Giikaro na Wambui ni eguka muhe cia mbohe ane namba Giikaro ke haha atwire kane na keki nigetha nginya andu mamuone njugi uhoro andu aitu ndimwire kiria gituma tuke haha ni tondu wa matua maria matongoragia bururi uyu na matua maria maholdete destiny ya bururi wa Kenya ni maria matuagwo ni atongoria aria mwathurire and that is why it is so much important mwi ita a Kenya mwi kuria guothe muri mwitikire gukorwo mwi fully involved thiini wa politics na gukorwo mukienda muno guthurima na gukorwo mwi so much concerned nia muracagura matongoria bururi tondu acio murathura nio makadecide destiny ya bururi na nio nginya makadecide destiny yaku we mwene o tore matua magwakwa mucii nduaga nimo makadetermine destiny ya family yakwa president ro athurire governor MCA na mubunge othe maturanĩirwo matua mao nio macepaga bururi koguo mweherania na uteti muikare kuraya muge ati andu aya mukumatiga Ngai atongoria geke atia umenye mutu wagia goro uriguraga goro githomo githukio ni kira ku affect matua maria matuagwo ni atongoria mwathurire maku affectaga directly imwe kwa imwe maku affectaga imwe kwa imwe koguo you must be very careful ni amatongoria bururi wa Kenya nikio twi haha tukigeria gukuhigia tukigeria gukunorana njitagwo mheshimiwa Isaac Kijana Msafi ni chairman wa Ugema namba yakwa ni 0706 227 959 ni tondu andu aria makoretwo makiuria DPP na makoria Chuma na Chuma njira kuma umuthi ndikaregae kugweta namba namnya toigaga ati ndukuheana namba wa security purposes no ru tutakiri kuhia tuko tukiria kwaria ma ni kwaria Mukenya uria ungi na muheci hena kaundu mubangite na nikio tukorwo mukionana no ndiwe ka ringi no kihutiria andu no kwa ni tugakorwo tukimanyithia garucio hena kaundu keho no ni tondu wa security concerns tutiguka gweta muthenya wa umuthi no ni mugakona rucio kana Friday ogakugeria gugicokaniriria na kugeria gukiaria muno makiria tondu tukina wiathi gukiaria ni mahoya ma ruriri actually mahoya ma ruriri na kora Facebook no ni Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi TikTok ni Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi YouTube no taguo
na namba nĩ 0706227959 ĩrĩa mũrathime na mũkĩgĩa na thayũ. Erore aitũ the behold ndĩrenda ndĩmũrehere kairĩtu gathaka mũno koĩkaine ta Gĩikaro na Wambũi kuma kũrĩa gwa Gĩikaro na Wambũi Media. Oke haha ũguo gĩikarĩre haha mwecimu akiuma. Mwĩrore nĩ tũthiaga ũguo tũkĩmũrehagĩra andũ arĩa magĩkorwo behind the scene. Ũyũ nake etagwo Gĩikaro. Matirĩ makuona, ũyũ etagwo Gĩikaro na Wambũi. Hĩndĩ ĩyo nĩ twamareheire mũndũ ũkĩgĩta Triple M. Wakuma kwa Gĩkeno TV. Tũrenda ũgeithia andũ mere waciarirwo na ihenya ũũ nĩkĩ ndwarĩ. Rĩu birthday yaku yathira ũmũthĩ. No ũgĩtwĩre kana wĩna mĩaka mĩingĩ kana mĩnini kana wĩna mũndũ kana ndũkĩrĩ. Okay, mũrĩega harĩa hothe ũrerora video ĩno guothe nĩ njĩtagwo Wambũi wa Wahu kana Gĩikaro na Wambũi. Wĩ mũhonoku. Akorwo gatonginya ũrio na nĩ ũrona. Nĩoria atĩrĩrĩ, no ũkĩmere ũkĩrĩ na mĩaka igana na mũndũ ũngĩ na ũmanengere namba mũndũ. Mĩaka twakanirio kuga. Mĩaka obvious mĩaka tũtũra 16. Nĩ ndĩrakinyire 18 nĩ ndĩrenda kuoya gĩbandĩ. Ĩĩ rĩngĩ no ũkorwo ũkĩheana namba yaku haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo rĩngĩ na birthday gift na no nyende we ũratwĩrorera ũngĩona ũkinyithĩtie nginya haha no nginya ũkorwo wĩ royal fan. Royal fan wa Castro Media, royal fan wa Kikuyu Update, royal fan wa Chumamoto TV, royal fan wa Kisha. Ai ũcio ndarĩ. Na nĩ kũgĩte nganja. Ũcio rĩ na ti kũmũigĩrĩra rĩ. Na agĩko okay na reke tuge atĩrĩrĩ agĩko wĩro fan wa wĩro fan wa Kisha. Gĩikaro na Wambũi aheane namba nĩgetha tũkorwo tũkĩmũgũrĩra birthday gift na nĩ tũkĩrĩkia haha nĩgũkorwo ngĩmũgũrĩra birthday gift. Na nĩ mũigua nĩ ũgacoka haha ũguo kana mũnyore live Facebook. Ikithio wikire live gari ndarega ũmũthĩ no nginya ngũgũrĩre birthday gift ona korwo nĩ karunyeki. Kaĩ we ũtarauga. Niĩ ndikwĩta tondũ rĩnjũ nĩ maheni. Niyo kũgũrĩrwo nĩ eroreria kwa Kikuyu Star TV. Mũndũ wothe wa Kikuyu Star TV wagũra gift andĩka hau nĩ Kikuyu Star TV. Na bethe nyona ma fans nĩ akũria ũguo maju. Yes, ithuĩ maju we kwĩna ngoma kwa Kenya makomagara. Kĩndũ twĩkĩte rĩ twĩ worldwide. Nĩ international nginya kũrĩa Pluto nĩ matwĩroragĩra na Mercury. Nĩgĩra na namba. Namba yakwa nĩ 0790 960 937. Eruta Rebecca. Rebecca marĩtwa mothe nĩ ũndũ wa Rebecca Wahu Gatharia. Rebecca Wahu Gatharia 07 kamambia kũhũrĩra 0790 960 937. Wow. Rebecca Wahu Gatharia. Tũnyitĩrĩre kairĩtu gaka nĩ ũmwe witũ nĩ mũmemerekia na nginya harĩa YouTube ya channel yake no mũmũsubscribe haha. Ona ndirĩ mũndũ by the way nĩ ngũriganĩrwo. Ndirĩ. Na mwaka nĩ mwerũ. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Wambo. Happy birthday to you. To you. 16. Sweet 16. Happy birthday dear Wambo. Happy birthday to you. Happy Happy birthday. Gĩikaro na Wambũi. Happy birthday. Na todo the new husband is here.
nä ndeka atä ĩrĩa mwĩrori ndamwĩra mũsubscribe rĩu ikorwo na Wambui arĩ na channel ĩngĩ no ĩkĩambe tiga tũmathĩna rĩu koguo ene nĩũndũ wa technical issues nä ndeyapisha Happy birthday to you. haleluya Happy birthday dear Wambo. Happy birthday to you. Kata keki sio ugali wewe. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Mwiroreri nĩ araita mata. Mwiroreri nĩ araita mata. Chuma moto. Nĩ araita. Oi, nimesahau phone. Nĩ araita. Nĩguo kũrũmio na kĩ? Mwiroreri tũtirĩ na tũtirĩ fork. No waiting for fork. Kenonie. Mwiroreri nĩ next. Happy birthday. ndageria kuga Mwiroreri ĩno nĩ yaku rũma no nĩ agĩkũya update nĩ wagĩrwo kũrũmania birthday yake na mamũikĩrie kĩndũ arĩa marerorera hau ũguo kabisa Robertson nĩ ekũregete kũnipost. ndagũposti ona keki nĩguo waposti tũririkane bado tũrĩ o show-inĩ koguo nĩ mũririkane o rĩngĩ ĩno nĩ show ya baratha ya ũteti na ithuĩ rĩrĩa mũndũ ena kaũndũ twendaga tũgagĩũka hau ũguo tũgagĩkorwo tũkĩmũ appreciate okorwo nĩ birthday mũndũ wĩna rũracio mũndũ arenda kũhikania onawe no ũtwĩre professional celebrator by the way kaũndũ andũ aya matoĩ ũngĩkorwo na event yaku na no wende gũkorwo covered ndũtwĩte charity ĩno ũrona rĩ na mbeo ĩ hau hũra hau nĩ tũkava event ya mathiko rũracio live streaming na ũngĩenda gũtrend rĩ no ithuĩ angĩkorwo wĩna brand yaku yes brand advertisement no menya reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe Ikare haha. Kikuyu online media andũ aya inyuĩ ta Kikuyu online media nĩ mũhĩtagia mũ advertisaga brand cia andũ mũkama post ya andũ na marĩtwa mao ma brand manene harĩ makagĩra brand ambassador na kũndũ kũngĩ makamũre don't do that mistake 2025 mũtiga post mũndũ atarĩhĩire na ena brand he biacara araruta rekei andũ acio nginya ithuĩ mamenye atĩrĩrĩ tũrĩ o wĩra tao unaona ĩni mũtiga post andũ na nĩ ndamũkania nĩtwakanĩka aca ũyũ ndarĩ ũyũ channel hena channel tũrokĩrĩria ya gĩikaro ĩyo ĩngĩ rĩ hackers me igũrũ mũno rĩu tũrakiuga mambe mahorere rĩu no tũrahurutĩra koguo mũthiĩ kũrĩa gwa gĩikaro na Wambui Media. gĩikaro na Wambui media mũ subscribe tondũ nĩ birthday yake na nĩ twaiguithania hau ha gũpost brands citamũhete wĩra mũtigane na mũracikũria makona ma customer nĩ ũndũ wanyu na matiramũ recognize haleluya nginya haha no nyende ndĩmũtũme nginya harĩa ha mũndũ kũigana ta Kici wa Mũthoni by the way mwanake ũcio mũsubscribe na nĩ akĩra mũgithi mũno by the way nendete mũno kũina ũyũ no mũini ũrĩa ũyũ nĩ mũini ũrĩa mũini ũrĩa upcoming miaka 5 ndĩna kaũndũ agent ndĩrenda kũmwĩra eroreri mweri ũngĩ ũroka February 14 nĩ birthday yakwa ona nĩ mũndũ mĩre kĩndũ heana namba reke ithuĩ tũrĩe reke ithuĩ tũkene